Nega muno ni ndu guthina mbere gwikarania na ithuĩ nĩ gakinya kahinda ka ndereti tu ya muthenya wa umuthi iria muthenya wa Jumatatu tukorwo tukira maundu megie uhoro wa mĩciĩ itu. Umuthi twina maundu megie muno tukorwo tukiuria tondu turenda guthie as practical as possible uria kuria gwitu kuhana mĩciĩ-inĩ itu tondu ungienda kumenya mundu uria hana ambi umenye ona ungindora uguo undore ni ukumenya na kunyumite gukoretwo kuhana atia. Andu aingi kwiragwo muciĩ niguo basic unit ya bururi na uria mĩciĩ itu ihana ni kionereria kia uria bururi uhana. Muthira twarĩrĩria uhoro wa thayo mĩciĩ-inĩ itu. Muciĩ gwaku gwĩ thayo, kuria wikaraga gwĩ thayo. Nĩ ũraigua ta wĩna thayo, uria muikaranagia nake nĩ tarakũhe thayo. Andu anyu arĩa muikaranagia nao nĩ marakũhe thayo. Angĩkorwo ndũrona ndũmĩra kĩũria gĩaku namba itu SMS nĩ 2288. Ũngĩkorwo na yakwa ya kawaru ndũmĩra. Ũngĩkorwo na YouTube channel itu ya Inoro TV tondu twi hau live ndumira ni gukorwo ngithoma ndumiriri ciaku ciĩgiĩ uhoro wa gucaria thayo muciĩ. Thĩinĩ wa studio twina mutarani na no mutungatĩri etagwo Ngasha Wanjiriri. Ngasha Wanjiriri twana mwita maita maingĩ mũno gũkũ tukeria maũndũ ma megiĩ uhoro wa mĩciĩ itu. Caragia andu taya nigetha magoka muthenya wa Jumatatu tukarĩrĩria maũndũ ma ũrĩa tũngĩrũnga mĩciĩ itu na kwĩragwo kwaria ti gũtua cira nĩ kwendana. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni mwaka mwerũ tũtutiaranĩte mwaka mwerũ kuhana atia Ngasha? Ndĩ mwega mũno Bishop. Yes. Uhana atia? Ndĩ na ũru. Yes. Na nĩ ndakena mũno happy new year. Iyo na gutikana ni ukurire mwaka uyu. Mwaka ni ukurire ona ko nduthiite muno. Nĩ hindi twaingira mweri wa iri na mwaka ndirona twaratengera muno ndika ni gukorwo tukoretwo twi busy muno na ni ngwenda kugeithia mwiroreri witu ana ngeithi cia mwaka mweru to mwaka nduthiite muno. Ngwire njitagwo Bishop Ngasha Wanjiriri na the presiding bishop wa makanitha mothe ma Stewards Revival Pentecostal Church. Odumwe ndi chairman wa umbrella body etagwo the Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya. Negeneire mwathani na ngakena ni undu wa kamweke gaka na ndikoyaga oro uguo tondu tinie mugi gukira andu othe na ni ndoka na ngeithi cia andu a kanitha wa Stewards Kenya yothe makanitha maitu mothe guthie nginya ona hena andu angi nguonaga kanitha wakwa wa Rangas na makijira ndoka ngeithanie. Family yakwa nĩ geithanĩtie muno umbrella body ra ndongoragia nao nĩ maugire geithanie agakena muno muno nĩ muthenya ũyũ nĩgetha tũke twaranĩrie na nĩ thengio muno nĩ ũndũ wa kamweke gaka ndakenera mwathani muno thengio muno. Rĩu hatirĩ ndondũ ũngĩtĩrĩra tũingĩre ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩandĩka ndũmĩrĩri makĩaria ũhoro wa ũrĩa mĩciĩ kwagĩte thayũ. Mũciĩ wĩna thayũ Bishop ũngĩũmenya atĩa? Muciĩ wĩna thayũ ndũrigaga tondu muciĩ no ũrĩa mũndũ angĩenda ku decorate. Wa mbere muciĩ na mutumia nĩ muciĩ mwega tondu nĩ ahotaga kuheana muciĩ ugakorwo nĩ ucenjetie na he mũndũ waririe nĩ Mũgĩkũyũ nĩ mathikagĩrĩrio nangĩ harĩa mokĩte haha nĩ ngeragia ndamenya mũthĩni wa Kangoya nĩ ũrĩkũ. Ndĩciragia mũthĩni wa Kangoya nĩ mũndũrũme ũtarĩ mũka kiugo ũcio nĩwe mũthĩni wa Kangoya na muciĩ no ũrĩa ũngĩenda ku decorate na maita maingĩ hĩndĩ mĩciĩ ĩragatha kĩrĩa gĩtũmaga mũno mĩciĩ yage thayũ nĩ kwaga gu set boundaries kana andũ magatonya kĩhiko mateharĩirie kana makaga kũmenya nĩkĩ tondu andũ aingĩ matiũĩ kĩhiko nĩkĩ. Kĩndũ twĩtaga premarital counseling ni very important ona rĩrĩa anake itũ mareka ũhiki kamba kũmathomithia no rĩu angĩ ũrĩa mekire marũgĩrĩire kĩhiko agĩthiĩ agĩkinyangĩrwo thĩ gĩngĩ akĩrũga agĩthiĩ na makĩingĩra na makĩambĩrĩria kĩhiko na rĩngĩ angĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ magĩtwarithagia kũringana na ũrĩa onaga kwao gũgĩthiĩ na ona ũrĩa kwao gwathiaga rĩngĩ akorire mĩciĩ ĩno nĩ mĩciĩ ya haro ithe atũrĩte ahũrĩte nyina kana nyina akahũra ithe tondu rĩmwe athuri nĩ mahũragwo no rĩngĩ magakira. Rĩu reke ndĩũrie kĩũria kĩnini no ngorwo niĩ ndĩ ta Njoroge ndĩna bata na thayũ no andũ arĩa mandigicĩirie matirahe thayũ. Korwo ithuĩ ona tarĩngĩ na mũtumia wakwa kana mũndũ na mũtumia wake nĩ mena thayũ no kũrĩa maraikara gũtirĩ thayũ. Mĩciĩ mĩingĩ ona Mũgĩkũyũ nĩ aria akiuga mĩciĩ nĩ ndogo nĩ kwagaga thayũ ona nĩ ũgũthiĩ ũkore kiugo kĩa Ngai tondu he mũndũ warĩ mũũgĩ mũno wandĩkire ibuku rĩa Proverbs auga kaba ũikare nyũmba koine-inĩ kayo ũkĩra ũikaranie nyũmba ĩmwe na mũtumia wa kĩmbĩmbĩ
mutumia wa kĩmbĩmbĩ is a quarrelsome woman. Na bado ona ũngĩrora thĩinĩ wa Thimo 21 kamũhari ga 19 yugaga atĩrĩrĩ, it's better to dwell in the wilderness gũkĩra gũikarania nyũmba ĩmwe na mutumia ama mwanamke mugomvi ama mwanamke mchokozi. Tikabothi ugaikare werũ-inĩ we wiki na no bado no yaragia kabothi uikare igũrũ wa nyũmba, rooftop ya nyũmba uikare ku ukira uikaranie nyũmba ĩmwe na mutumia wa kĩmbĩmbĩ. Na igwa rĩu ningĩ thĩinĩ wa Thimo 21:19 ĩrauga atĩ kabothi ugaikare werũ-inĩ gũkĩra gũikarania nyũmba ĩmwe na mutumia murakaru kana mutumia yani mutumia mucogothi, yani mchokozi ama mgomvi. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mathiĩte makĩaragia thĩinĩ wa Thimo-inĩ, ona Biblia-inĩ, to Biblia nĩ koragwo ĩcetete maũndũ mothe marĩa twendaga makoragwo me thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩkĩo ndauga ona thĩinĩ wa kĩhiko ona gwaku ũngĩrega gũ set boundaries. Tarĩu nĩ ndathikagĩrĩria baba mũno nĩ aheaga kĩrĩra na no ndathikagĩrĩrio na mentor wakwa na Ngai aromũhurũkia ũhoro etagwo Archbishop Gaitho. Ndĩmũgwetaga mũno na thĩinĩ wa maandĩko nĩ maugaga atĩ andũ acio nĩ kwandĩkĩtwo mabuku matũre maririkanagwo. Nĩ ndĩmũririkanaga mũno. Nĩ aragia kiugo na akauga mũtumia ũrĩa mũkĩgu nĩ arumithagia ciana kũrĩ ithe ũngĩkĩga. Nĩ ũkuona rĩngĩ ciana nĩ irathiĩ ũgakora rĩngĩ ciana nĩ iraima ithe gĩtĩo, ũgakoraga rĩngĩ mutumia nĩ aragucia ciana imwe igathiĩ mwena wake nake ithe agakorwo rĩu ahatĩrĩirio harĩa kona-inĩ ika tondũ rĩngĩ ndoĩ kwaria ndararia. Na nĩ ũiguaga rĩngĩ mutumia nĩ aragia ciugo nyingĩ mũno gũkĩra mũndũrũme. Thutha wa second nĩ kũrĩ makorwo marĩtie na ihenya no rĩngĩ mũndũrũme araria kahora ũgagĩkora kĩhiko kĩu nĩ gĩathũka. Nĩ ndathikagĩrĩria mũno my father nake akĩhe ciugo na nĩ anjĩraga tene ũrĩa kwarĩ thĩinĩ wa marriage. Nĩ kwarĩ mawatho imarĩ kuo, ũkaiguaga rĩngĩ mbũri ngainũkire mbere ya mutumia rĩngĩ nĩ oya gwagacokio kwao, kana hihi kũraria ngoi nja, rĩngĩ ũũ nĩ kũraria mwana nja. Rĩu kĩu nĩ kĩrĩra kĩngĩ. No twaingĩra thĩinĩ wa premarital counseling, thĩinĩ wa kĩhiko mũndũ nĩ agĩrĩire gũ set boundaries. Set boundaries nĩ ũrĩa nĩguo nĩ twahikania nĩ atwagĩrĩire kwamũkĩra gwitũ nĩ agenia mũthemba ũrĩkũ, nĩ atĩa tũrĩikaranagia, nĩ atĩa ingĩenda na nĩ atĩa we ũtangĩenda. Tuga set those boundaries. Mwaiga mĩhaka ĩyo nĩ mũkũhota gũikarania wega. Reke njũrie nĩ waraigua nginya gũkĩrwo atĩrĩrĩ Bishop atĩ nĩgetha kĩhiko kĩrũgame kana mũciĩ ũkorwo wĩ sawa no nginya ũmwe etue kĩrimũ either mũthuri kana mũtumia. Hihi ũndũ ũcio wĩna backing ya gĩthomo kĩrĩa thomete na problem yũkagĩra rĩrĩ na icio nĩ twaingĩra mwena wa conflict. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ hihi wa kũ negotiate, kwĩna negotiation atĩ ndigwĩka ona ũtekĩte ona, ndigũtiga mbia cia irio ũtekĩte ona. Maũndũ macio matirũgamagia kĩhiko. Maũndũ marĩa marũgamagia kĩhiko nĩ kũ-resolve, kana hihi ũka-yield ũgacoka na thutha atĩ tondũ nĩ ũkwenda gũ-keep peace. Ũkona mũndũ nĩ akira tondũ ndikwenda mbara, ndikwenda tũkĩre hau, no maũndũ macio matiteithagia kĩhiko. No hĩndĩ andũ maikarĩte thĩ makaranĩria, aracoka rĩu ũka-hold tondũ nĩ ũkwenda kũgĩa na thayũ. Still ona weka ũguo rĩ, nona rĩu ũrĩa rĩ, maũndũ marĩa we wĩnamo nĩ marega gũthikĩrĩrio, na rĩngĩ wĩna idea ĩngĩhota gũtũma mũciĩ wĩke atĩa ũhote kũrũgama, no nĩ wakira tondũ we ndũkwenda ngũĩ na wĩna ũndũ hihi ĩtagwo agree to disagree. No mũhaka mũiguithanie na no mwagatiga kũhinyĩrĩria ũrĩa ũngĩ atĩ we nowe gũtũra ugaga ũyũ akaimwo kamweke gake. Kũu ti gũthondeka kĩhiko, nĩ gũthũkia kĩhiko. Igaka ka kũrĩra ngũĩ rĩ kũringanaga, tondũ hihi no ũkorwo mũndũ ũyũ nĩ mũndũ violent, nĩ mũndũ ũrarũa, na rĩngĩ nĩ ũrona mũndũ ũyũ ta rĩu ũngĩrora ona maita maingĩ na nĩ sorry nĩ kuga ũguo, atumia arĩa marũaga ti arĩa
anene ndiare ngiga mena mwiri munene to ndaugo go tondu ni tugika counseling ni tukoraga ukona mundu okite akanjira ni ndirahurirwo muthuri warore wahurwo wa muroro go karigo ni oraguthirwo ha no ni hari urageria guke peace ukona uyu inginyitwo guo nguthe ni ndoraga njoke ningi mungore njera-ini citu agagikiririria na maita maingi ihiko-ini aingi ni gukiririria makiragiriria macemanagia na maundu maingi muno na angi ugakora riu meranie riu reke turere ciana riu agakira no mario magitwarana ni urona tari andu na mukona kihiko kiu gikiega no ti kihiko kiega giathirire tene hau hatiri mucii andu ingi ni micii yao ni yaharaganire na hena ciugo ngwenda kugweta nini mundu waririe ciugo haha ni wega ndiyo no ndacemania na kanyamu gaka haria tungihota kuiga mathina maitu akiuga atiriri ungiiga maundu maku mutwe ni ukuguruka mathina maku ungiiga mathina maku ngoro no unyitwo ni heart attack ungiiga maundu maku kanua if you keep your problems in your mouth agakiuga atiriri no unyitwo ni depression na ihenya muno ungiiga mathina maku nyumba no ukore na a broken house agicoka a broken home akiuga atiriri ungiigira mathina maya maku maige ngoro-ini no ukue na ihenya riu ni wega rimwe kuitururaga toguo ukora kibindi-ini andu guku ni maraheo kamweke ga kuiturura agithii na mbere na kuga atiriri if you keep your problems with your neighbors ni maku gossip about you aicoka akiuga atiriri ungiignore mathina maku if you ignore mathina maria winamo yani you will only be prolonging the evil days aicoka akiuga atiriri ungineana mathina maku kwi relatives cianyu andu anyu they will mock you agithii na mbere na kuga atiriri if you keep your problems in your face urikoragwo mundu mucongi aicoka akiuga atiriri what disclose mathina maku kuri urutaga wira ta wabici ri andu ayo ria marikaga ri marikaraga maikwa-avoidaga na makuime gitio agicoka akiuga atiriri ungiiga maundu maku uriri-ini uri ukomaga ri if you keep problems in your bed ukona nightmares agicoka akiuga atiriri if you take problems to school oko ni guthoma urathoma wathii na mathina macio thukuru ni ukugwa kigeranio tondu wathii namo umakuite mathina macio akiuga atiriri namo mathina maya ri if you take problem to Satan woya mathina mayo twarire Shaitani then he will make it worse ni kumathukia mothe maundu megutuika me worse riu akiaria akiuga atiriri maundu maya moyo mekire bagi-ini mothe umoe uma deposit umatware maguru-ini ma Jesu tondu ucio nowe muratoria mwega ungiotwarire mathina maku na wigue ni mahutha ndagikunyururia mathina mau ndeko ma multiply ndiraigua na wa maigo riri-ini ri ukora rokirota nightmares ukora rogithinio ni maundu macio na mathina maya no muhaka twicemania namo tondu thiini wa muturire turatura ni muturire wa thina tugucemania na mathina maingi na no muhaka umenye uria ukuhota kuhandle maundu maya thiini wa kihiko nikio ndirauga ni important muno utanaingira thiini wa kihiko tugerie tukwaririe tuguthomithie nigetha tugerie kurora maundu maria muno ni maundu mariku marathukia kihiko ugakora ringi ona ni bia bia ringi nicio thina uria munene muno thiini wa family wa marriage riu tondu ni kwagiriire mukageria ku budget tondu ringi nduri kindu no uraikara ringi nyumba ya ringi urathukuma 30 no uraikara nyumba ya 25 you know riu andu ani mariendwo mehumbe kwina biru irarihwo kwina transport kwina cukuru iririhwo kwina thibitari ringi ni kugiire mundu kwina ka insurance karirihwo ugakora maundu maingi mararehe thina ni undu wa andu kwaga ku budget he mundu anyandikira kanjiretagwo Julius Nyoro aranjira atiriri nigetha mucie ugie na thayo ri kana nigetha mucie ugie na thayo ri ni kwagire ukorwo na uhoro wa andu ku understandana gukorwo ni uraigua we you understand ni uramu understand kana ku understand gukorwo na gitio respect na wendo among family members no gacoka kaiga atiriri uthi kindu gi fata ta haide mundu araigua safe ati aikone ndigwa kwa muciiri ngiinuka gwakwa ndiraigua ndi safe mutumia kwa kindu karaigua safe ciana iraigua ci safe twambe tutare ru nyumba thiini gacoka kaiga kindu kingi gitagwa atiriri valued ndakaigua ni iraigua ni
maoni makwa ni maroyo no rito presence yakwa ni royo no rito tondu yo ni ratuma athuri ni ratuma nginya athuri maimeja yake hiko ati contribution yake nani eka maundu mara mothe muthuri agire gwika nyumba ndiroyo no rito na ndaraugererio na ndarona ta hari undu areka ironeka ta ariyo kawaida no mutumia kuria gwe gwake agirire gwika ri ni arenda recognize no it happens thini wa kihiko na niho ngwirire ni undu wa gukorwo ati mundu uria mwinake ni wrong choice no agire kuhoya Ngai ugikorwo tu hihi waingirire kihiko-ini utakumenya mundu uyu no wa muthemba u no wa muhiriga uriku witikio wake hana atia totaru ngirora mundu gwitwo Solomon ni tuthomaga maandiko kona athire akihikia atumia nduriri na ni akanetio ni Ngai na arikia kuhikia atumia aingi nduriri matumire akahoe Ngai ng'eni akiuma njira-ini cia Ngai ringi no uthie oe mutumia na ndumui niona murathi mugacemania na mundu haria barabara ona ndumui wega ona nduyetikitie atia wamuoya mwathie nake gwaku ugakora riu ni thina weigirira no ni thina weigirira thina wa kihiko giaku so ndiho hendaga ndiho twaragia horo wa courtship ukorwo mundu mwina time before muigirite thina wa marriage mundu uyu wambe mumenya ni mundu wa muthemba u umenye na niho ndirauga kwi maundu maingi muno agitaru uingita mundu haha na ringi ni mundu mahikanitio na miaka 20 years or 30 years jikare thi nao haha ringi ni kurwa mararwa tuikarania thi ri umuria ciuria 10 tu ona itigukira 10 ukore ona ndamuwi umuria atiriri mundu wahikirie ri athomeire thukuru iriku ukaigua na ndangimenya mundu uhikitie ri birthday yake ni ari ukaigua ni ona dirika na mutumia mwinake miaka ona 30 na ndui nginya birthday yake ni ari mundu uyu ri ringi mukihikania ri maita maingi tondu wa maheni ugakoraga ungi mwina miaka 20 kana mugika uhiki no ni ari na mwana na ndakwirire aikwihithira aikuhenia ugacoka kumenya thutha wa miaka 3 hena mwana atigite kwao kana mundu uyu ri wahikia ri ni ahikite kungi no ndakwirire no na maundu macio ni marehaga thina ungirega gukorwo mundu ndana kuumiria mutiumiranetie ngoro ndumuhete uhoro wa ma kana ringi ugakora oko ni mwanake uyu ugakora ena ciana ingi thutha ugakora ningi no akorwo ni ciana ingi atigite handu na ni ciake aciarite ugakora mutiumiranetie ngoro nikio hendaga thina wa kihiko mukorwo uhingure ngoro kana hi maundu maria we agereire kwao no ria areretwo tondu ri ndui areretwo ni ateringi areretwo ni single mother ndui thina uria arite kana mundu urahikira ri ringi no ukorwo kana urahikia no ukorwo he maundu acemanitie na mo ringi okorwo ni muiritu ni aripitwo aturaga na maundu maya thina wa mutwe wake maturaga mamugiaga no wanyita riu neho hendaga warikia kuingira thina wa maji mumiranie ngoro kana ringi no ingira thina wa kihiko mundu ni aroete runi na ndakwirite mwarikia kuingira nyumba mugoka mutahitwo ro rimwe no na kihiko kiu ni giathira nikio ndirauga andu ni magirire maingira thi mumiranie ngoro uge nie hano nyumite kuna mathina maria ngereire nderetwo ni mama nderetwo aciari akwa ni makuire maundu maya mothe agaki na mathina maingi mari ogereire ukareka uyu amenye no angiaga kumamenya mwaingira thina wa kihiko tondu ndui background yake uria areretwo na murere uria areretwo naguo wakora kihiko kiu ni kiharagana ruhere hena thina bishop andu maranjira atiriri wata gukorwo ukiikia mundu maundu macio mothe ni wonaga tari mandu ko mundu thia ekiraga tiki ugagirio ekiraga tiki ukakirora ugakiona ye hau anga no hote gwikarania hana hote no andu maikarania ringi taru ngo ni mundu agathia nenehetio wira-ini kwao mbeca ikaingiha hakagia ciana hakanjia kugia na arata ugakoraga riu mundu nginya maundu maria weciragia ndangika ugakora ni areka na riu uramenya hindi ya we deep down thini wa irima riu ria kihiko neho ndirauga ngwirie he maundu mundu agirire gwika ona guset boundaries thini wa kihiko tondu he andu hakinyaga ringi andu makaima na itio tondu ringi uo ari na thina arikia kugia bia no enacio ugakora tondu ngwirie macio nimo maundu maria marehaga thina na muno mathina maingi marehagwo ni communication thini wa marriage mwarega kugia na communication njega kana kuumirania ngoro kihiko kiu no kirirehe thina no rikorwo ni areigira ciake no ni areigira ciake tondu no uyu nake ri ugakora ringi thini wa marriage uyu ciake ni kwananga arananga riu no muhakogerie gu control tondu ringi uyu bia iria arathukuma
ciake nĩ ciake no iria nĩ cianyu rĩu hau nĩho thĩna ũkaga thĩinĩ wa marriage no mũhaka andũ maigĩrĩre maũndũ metha-inĩ ona maita maingĩ ona tũkĩohithania mohiki ona tũmacaidithagia nginya kĩrĩa commitment ona ya ti ciaku nĩ citũ mũthuri nũ thĩinĩ wa mũciĩ no ona rĩngĩ ũgakora rĩngĩ kwĩ maũndũ ma kũiguithania rĩngĩ mũthuri wĩra mũtumia ndarĩ wĩra kana mũtumia wĩra mũthuri ndarĩ wĩra nĩ ha kũiguithania no ũrĩruga thĩinĩ wa mũciĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa nginya kũrelate even to the in-laws ũrĩa mũkũrelate na in-laws tondũ ningĩ hau nĩ harehaga gĩthĩna kĩingĩ mũno ũgagĩkoraga rĩngĩ mũndũrũme tondũ arĩa hihi mena kanyamũ nĩkuo wathire gũikaraga andũ aya no mũrĩgiana ta Jakubu magianire na Moses in-law wake nĩ gũkĩona matiakĩrĩ andũ oru rĩu nĩ gũkũringana ũrĩa mũraheana itĩo na in-laws aku nĩ mwagĩrĩire ona ũrĩa hihi mwagĩrĩire gũthiĩ kana kũmateithia mwagĩrĩire kũmateithia mwĩ hamwe kũrĩa andũ rĩngĩ thaa ici gũkinyaga thaa 11 ahinga wĩra gwake ofici akaigua nĩ ndikũinũka tondũ ndarora kũrĩa gwakwa bishop thayũ ũrĩa ngũkora gũtirĩ ukona mũndũ ũcio aikarĩte kĩrabu na ndarĩ na andũ angĩ araria nao arathikara handũ kĩrabu-inĩ na nanyua tũmayo na to nginya anyue njohi ũkarigua atĩrĩrĩ kaĩ mũciarĩ nyamũ ikoragwo kuo andũ nĩ magarũrũkagĩra njĩra-inĩ nĩ kũrĩ hihi ũngĩakaga kũmũ-understand rĩngĩ akanyitwo nĩ depression nayo ũkĩaga kũmenya na nĩkĩo njugire premarital counseling nĩ very important tondũ ngwĩria andũ aingĩ matiũĩ kĩhiko nĩ kĩ ona matirĩ mamenya nĩ kĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ athire na nĩkĩo ũrona arũme aingĩ mena thĩna mũingĩ mũno ũguo auga rĩngĩ angĩ marainũka akore nĩ makomire tondũ hihi he kiugo ngwĩrie nderagwo nĩ Archbishop anjĩraga augaga atĩrĩrĩ mũtumia igania ciana aingĩ maticokaga gwathĩka ciana nĩ ciigana nĩ ciathiĩ yani wĩra waku we mũthuri nĩ kũrera ciana nĩ kũmũrerera ciana ciigana wendo wĩra waku kaga ciana kũigana nĩ igue me mawĩra mathire nja acio me Rũraya acio me nakũ rĩu ũgagĩkoraga we mũthuri wĩra waku warĩ wa gũthomithia na kũrera na kũmatwara kũrĩa mathire no ũgakoraga matirakũhe gĩtĩo no matiramenya we bado nĩ ithe wao mũthuri rĩ nĩ agĩrĩire kũheo gĩtĩo tondũ rĩu hau nĩho njugire nĩ ũkũrumithia kĩ ciana ici kũrĩ ithe wao ũguo nĩ mũtumia ũrĩa ũgũkĩga rĩu haha nĩho tũkwenda kĩbindi ta gĩkĩ nĩ kĩega mũno gĩa gũikaraga tũkĩmathomithagia nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mena depression andũ nĩ magĩire depression na ũkarigwo nĩkĩ gĩatũmire magĩe na depression na he karũgano ndĩronire mũthenya ũngĩ mũndũ ũmwe warĩ na ũthiũ sad face agĩthiĩ wabici ya ndagĩtarĩ ũmwe wetagwo James Hamilton nĩ Manchester England agĩthiĩ agĩkora ndagĩtarĩ tondũ arĩ na depression akĩmwĩra ndagĩtarĩ ndĩ mũrwaru na nĩ ngwenda ũthondeke akĩmũria nĩkĩ a deadly disease ti mũrimũ gũkũraga na ihenya akĩmũria mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ akĩmwĩra kĩrĩa niĩ njagĩte I can't find happiness ni kĩrĩa njagĩte ndĩ mũrakaru rĩu ndathiĩ thibitarĩ ndĩ mũrwaru mũrimũ na ndorete gũkua tondũ ndĩna mũrimũ nĩ kwaga gĩkeno sadness nĩ mũrimũ wa kĩeha nĩ kĩeha na kwaga gĩkeno na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩtũma njigue gũtheka ona kĩ ndeithia ũrĩa ngwĩka na ndĩraroraga ũhoro ũcio ngona amũrie kĩ atĩrĩrĩ athiĩ handũ hetagwo Circus ũtukũ athione mũndũ wetagwo Gilmadi the Crown na nĩ ũkũhonia mũrimũ ũcio wĩ naguo then ũyũ arĩ Grimaldi ũyũ arĩ English actor a comedian na nĩ mwaka wa 1778 na acokire gĩkua 1837 arorire ndagĩtarĩ akĩmwĩra we ndagĩtarĩ kamũtũ waku ũtarĩ mwega gatarĩ niĩ ũcio ũkenagia andũ nĩ niĩ iwe na nĩ comedian na tũra no ũyũ nĩ ndĩrathiĩte irai ioi na mũndũ atũmire theke ona ũmũthĩ no ndĩratheka wathiĩ kũu rĩ wamũkora nĩ ũgũkena akĩmwĩra nĩ niĩ rĩu rĩ ũkĩenda kuga atĩrĩrĩ no ũkorwo ũgĩtheka ũmũthĩ and then ũkorwo na depression rũciũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa we no igwo nĩ wothekagia andũ no arauga wathiĩ kũu agĩkorwo ndũrĩ watheka rĩ wathiĩ kũu nĩ egũgũthekia
athekirie na ngoretwo ngitheka the whole ihinda riothe ngoretwo ni ngitheka to mundu ucio ni mwega no ndaramenya ni wi uyu agikimwira ni ndagitari riu no ukorwo ni uratheka umuthi ucio ukorwo wi na depression ona ndwekaga muno watuhe tari guo ni ngoragwo ndihanire tutaraga andu ria megwikara wega no ithu gitu nikuo kurahia riu ona hunjia no guo mahana guti mundu takoragwo na thina ona no ukore hunjia ni mahuragwo ahunjia twana korona makesi macio maingi muno ugakora nginya ona atarani nio maratarana no ni marahurwo ugaikorwo nake ni arabatara ki onake ni arabatara guteithio gutiri mundu tarabatara guteithio uguo kindu kiria kina bata ni gucaria mutarani kwi maundu ma ndagitari kwi maundu ma mutarani na kwina maundu ma kiroho otaru ungirora ne tuona ona guku media-ini ugakora mundu piu ni mundu urona ni mundu mugima biu aikarite thi biu na mundu muthomo aikarite kwa mundu mugoi akiinirio mbugu ukarigwo mundu uyu ri na mundu mugi na ni mundu muthomu ri niki agite okora mundu uyu ri ena depression kuguo hena raithi ati ona ithuĩ tukoragwo twi haha tuikarite haha ni ithuĩ tugikona mathina maria maingi muno yes ona ungikorwo no kihunjia na wina depression so no wage thayo irrespective ya wira uria yes ni ukwaga kuguo thayo ndumaga wira-ini uria mundu arutaga thayo ma kwe mwathani thayo uria ndamutigiire riu ri nio iguku thi niturionaga thina na nikio atigire Jesu akiambata atwirire ndikumutiga uguo ta ciana cia nguriai no ni kumutigira roho mutheru roho mutheru no twikagira hinya no wone mundu arugamite kirugamo uguo no maundu maria aragerera ni maundu maritu muno andu kana twire mundu cira is making peace muno muhunjia wone muhunjia haria arugamite haria no kone ararire na ndangihota kuga kuri andu angi ninge makoragwo makirite na mathina mao makoragwo me ngoro-ini akirite na mona ndaenda kumauga anikio wonaga maita maingi tondu thiini wa mwiri wa mundurume ukoragwo ukuite muscles na tugaga atumia tugaga ni mwiri wa thakame ya atumia ni koragwo na mai maingi no thakame no mundurume ni muscles na riko tugaga women are weaker sex ni maita maingi ni makoragwo matikoragwo no thiku cia ngare magire na hinya to ni ukoraga nginya nio mararuta mawira kware so riu mutumia arakara na ungirora matiganite muno thiini wa miaka aria maikarite maica maria Ngai aheanite ukoraga matiganite na miaka 5 muthuri agathie mbere mutumia agatigwo miaka 5 aria mahetwo miaka miega ni Ngai na kira gitumaga wone atumia magaikara miaka mingi gukira athuri rigukorwo atumia mutumia arakara ni ahotaga kuiturura iakarira uhoro ucio gathira no mundurume ni gukirakiraga na kiundu kiu ngoro-ini kana hi uguo ndugu rauga agathie agaikara na ku akainuka makoma na ahingiriria kiundu kiu ngoro-ini yake nikio wonaga maita maingi makinyitwo ni pressure kanyitwo ni cukari na maundu maya maramunyita tondu arume matihotaga kuiturura no mutumia arakara ni kurira ariraga na arira uhoro ucio ugathira na ni wega rimwe koko no hote diui kuruta ngoro yo kuiturura kauma ukageria kwiharia na ni twari na muthuri waumirite no atumia ni mari bida ya ona matitagira arume no ni hari joka ndio arorire ku wathetagira arume ndiathire nako ndu ndirori atiriri tondu atumia ni magithia handu makariranira na magaikara thi makaria ri na ndigire nginya makiuga ati handu macaritie hakuga mbure na arume matiugaga mbure tuguthi handu na ngone na haria jangwani na kuria kianda tuikuruke kianda na kutuge mbu kohana atiriri na ni ngwenda gutara andu ndimere Daudi ari muthamaki na Daudi umenya ni oragite muruthi na akoraga nduva na kiwatho wa loyo wa muthamaki ndagire kurira no Daudi ni a break that protocol ni akorire murio no urenda kuoya uthamaki wake kumutunya uthamaki wake na Daudi aririre maithori maingi muno na ni hwacokire ona arira maithori maya niho Ngai arutire wira wa supernatural collide na natural yari ke collide niho akorire kimwana giake githii uguo kienda kuoya uthamaki athire kihata
ke bunda-ini ndika ne bunda kana ne barathi kuririkana wega kiahatire muti iguru ahata muti iguru ageitwo ne muti akihangi iguru agikua Ngai akiuriria Daudi ona na nikio rimwe nitugaga maita maingi kirathimo ithe wa mwana ne aheo gitio tondu ti mutumia urathimanaga ni ithe urathimanaga urakora murio akigeria kuribel against the father ukoragwo ri ugwati munene muno ona he ciugo ithe-ini wa ithimo 19 kamwari ga 13 karauga mwana mukegu ni mwanangiko hari ithe mwana mukegu kana mwana mukegu ni mwanangiko hari ithe na mutumia wa haro ahana ta mai maratata ategutigithiria mutumia haro ahana ta mai maratata na matiratigithiria yo ni thimo 19 verse 13 tareke tsoke hariri bishop na gitio kinene muthuri na mutumia ni mahitania na of course gutikire na thayu ni mahitanitie gutire na thayu no agirire kwanjiriria gucokia thayu no agirire kwanjiriria gucokia thayu thayu wanjagia atia gucokio riria urite ene thayu ri ni warikia kuona guku gutire thayu ri no thayu no waga thiini wa mucii andu hakinyaga ona eta mundu geciria uria thayu tondu kiugo kia Ngai kirauga tucarie thayu nginya kuthingata thayu tucarie nginya kuthingata tondu riri no korwo we mwenyewe wigirwo mutingo ni getho kinyange ukohota atia kurira warikia kuona kwi maundu ma ku avoid na kwi maundu mangikurehereria thina makureherere giconoko gitari kiega tondu tariu ri niguo ni mwakingira mbara-ini iyo no utari wina rwake ri riatagagwo ni runyaki ahekwira no ukore mutumia no agutha ni undu wa marakara ukore no amuraga ndaike wengi wiha winjera-ini citu ni urona macio ni marakara ni hari njira nyingi muno cia kweheria marakara tondu andu aingi maturaga na bitterness ino ni njuru muno na mandiko-ini woko gakora bitterness na ni kindu kiuru muno na thina ringi muingi ona ringi mathina maria tukoragwo namo ni ithuĩ twirehagiriria tondu we ni ciana ciaku ciarite no ugakoraga thiini wa mucii ni ugayanitie ciana ati ici cietagwo na gwitu na ici cietagwo na guku no ukariga no ciana ici ri no ciarite tondu na imwe ku na kiugaga ritwa timbukio kana tiguo na gutire wanda na wa mugongo gutire mwana na ria no kaingĩ nĩ ũkoraga ona tucoka hau harĩa aciari ũgakora mũciari rĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbeca mwanake ũrĩa wĩna mbeca kana mũirĩtu ũrĩa wĩna mbeca rĩ nĩ aroneka ta aratũgĩrio mũno aya angĩ makaiguaga ona matingĩrehe thayũ kũu makonaga rĩngĩ mũndũ nĩ ndarĩ arakĩona wĩra kana nĩ tũbeca twake nĩ tũnini ũkoraga ũrĩa wĩna mbia ta aratũgĩrio mũno gũkĩra arĩa angĩ ũndũ ũcio ũkarehe ngucanio gatagatĩ ga ciana rĩu rĩreheria aciari ciana rĩu iria iciaranĩirwo hamwe macio makome mahitia manene muno wakoraga we wita muciari ni urendereria he mwana urenda gukira ciana iria ingi na ciana ici ni ciaku ciothe na nikio kibindi giki ni kiega muno atarani uria urehaga ni ataraniega muno we wita muciari ciana ici ni ciaku wagiriire wokira rucini each morning wokira yani aragia kirathimo aragia peace we ciana ciaku warikia gukira ukauga peace of God thayo wa Ngai reke ugie na ciana ciakwa when you are walking ona ri uratengera nginya kitchen yaku ri urathie riko riaku ri reke korwo ni gospel of peace reke korwo atiriri ciana ici ri ukarelease peace thiini wa ciana ciaku o hari umwe wao no gacoka ukamakuneka na kindu gitagwo demon proof ni ukageria kumakune daimono itikae kuingira gwi ciana ciaku ona Ayubu ni ahoyagira ciana ciake na agacirutira magongona that was spiritual protection ukageria gukuneka ciana ciaku na ugatiga kwendereria mwana ona umwe ona korwo ringi hihi atuitwo thoguo ona gutua thoguo na ti uhoro kana muru wa nyuko ria wendete muno ona uyu ngi ndui rucio agatuika u yes ndio gatuika utaru ukirora mundu gwitwo urore ciana cia thia thiini wa mandiko ugakora Kaini na Habili ugakora Ismail na Isaac ugakora mundu gwitwo Esau na Jakubu na maciaranĩirwo me hamwe ugakora nyina arenda Jakubu ithe nake arenda Esau tondu Esau niwe mukuru
na ũngĩrora wega nĩ ũkuona ndagĩka ya mũthia ũrĩa gwathire Daudi Jakubu arĩkia kũra athiĩ kwa Labani acoka tondũ nĩ agĩcoka no tonga mũnene ndagĩka ya mũthia ũgakoraga nginya mũndũ gwĩtwo Jakubu ndagĩthire Mithiri akwĩra kuo matiakĩmũrehire mamũthike moka kũmũthika rĩ mũndũ gwĩtwo Esau nĩ agiririe no menye Jakubu ndarĩ kĩndũ agaire no menye ũtonga wothe wa Ibrahimu utonga wothe wa Jakubu utonga wothe wathira na mundu gwitwo Esau tondu Jakubu ni agiukite na indo ciake uria niwe woire utonga uria wari munene no gacoka kona kihi kimwe kia uria nikio Jakubu aroka guthikwo tu haria athikite Mukarakeri ndono nake ni aeri waikitio mariri ngiwa niwe wagaire urigithathi kana iyo yari ki iyo birthright ni kirathimo no uria nake ni acokire eri nginya indo keruta kiria icokire wikiritwo ri rio keruta niguo ithe amwirire riu wewe umie kirathimo ni giathie na Jakubu nginya indo keruta icokire no nona nyina no araruta wira uyu akugayukania ciana ndaika ya muthia guka haria murio haria athikite Mukari haria agirie guthikwo kaburi cia ithe ri Esau akigiria agiria neo hacomokire kihi kimwe kia getagwo Hushim nika grandson ya Jakubu na ndaragia akiuria niki baba ni agirie guthikwo niki hetu marwa mandikanire na twatigitwo Mithiri kimwana kioire ruhiu no me muthuri mukuru guo no makorwo Esau ari na miaka almost 147 kioire ruhiu ikimurenga ngingo Esau ni koragwo oragirwo ni grandson ya Jakubu akirengwo mutwe mutokigagaraga nginya kaburi-ini na Jakubu agithikwo hau unaona Jakubu akuire mbere ya Esau no mathikirwo muthenya umwe mathikirwo muthenya umwe tondu Esau we mwenye ni agiria nakio kimwana ikoria ni ate akurathie mati maundu mungionayo ni research ndumona Bible-ini riu kimwana kitaragia getagwo Hushim the son of Dan ari mwana wa Jakubu riu ri riagiririo nginya thikwo ni murona riu uria guthiaga ugakora ringi u ni thini wa family u ni oire indo imwe u ni arogiria ria ngi ugakoraga na ringi muciari ni arendereria no maita maingi marehagwo ringi rigukuringana niki kiratuma mwana endwo to ringi mwana no akorwo bitugo yake ni thira muno ni agire muciari mugia no ringi maita maingi ugaikoraga ri na riu hano ringi u ni ara appreciate o da appreciate tondu ni ari uyu ndari you know riu kaingi ni ukoraga atiriri ni gikuyu kikiwa mwana wiki ondagaga muthambia ukora uguo ni cigo cia kundirongerera ukora mwana uria uratungata wega ona gatari kwendererwo aya ngimona atari kwendererwo arendererwo uria uratungata aciari yake wega ora marora wega ri makona atari kwendererwo na makaiga ati arenda gugatigirwo indo ni kuri problem ya competition still ni kuri mageragia o compete no uyu ungi makageria gucindana na uiru ukiri oho na ringi hihi ugaikora niko attention ukora heno uri uraheo attention gukira ari angi otharu ngirora mundu gwitwo Jakubu ahikitie airetu ari anyina omwe ena Lea na hena Lecho gacoka ciana igiri Joseph Lea ciarire cigana ari na ciana no ndu mundu ari na bado ciothe ciari 12 no mundu ena muiritu wake wa wira bado nacio bado ciari ciana cia Jakubu na atatiga Jakubu ri ahikia Rakeli ri na ahikia Lea ri hari ona atumia angi ari nao mamuciara airitu ocio awira mundu ahikagia muiritu na midi no cio maciarire ciana icio ciroka 12 riu no Rakeli ri aciario ciana igiri acoka agikatia agikua agiciara Benjamin no ukona ningi Jakubu ni arenda ciana ici igiri to ni endete u Rakeli ndete Rakel no na riu thina ucio ri ukarehe conflict thini wa mucii tondu ni kuri urendereria ukira ki ta muciari gweka ati ukota gutua matua ati nigetha riri ndukonekete urenda gasha ukamena kaigo wa nyina problem icoka kurehe repercussion later taru ngirora Esau na Jacob ugakoraga ni mihiriga iri irarwa uria ni muhiriga wa Israel na wa Edomite ugakora nio mararwa niki ni undu wa kiria kiahandirwo ugakora kindu kiahandirwo ugakora taru no ngirora Juthufu endwo ningiri endwo muno endona ana mamukirira niki ni brother ciake nio mamwendirie kiria thina ucio rehagwo ni undu wa gukora mundu ni arendereria mwena omwe riu iyo ega pick a fight haya inde muire tingihika kundu
nyone nyina wa muthuri wako kana nyaciara wakwa daraniukia daranyenda ni nyendete muthuri wakwa na twi ndugu no ngona muthuri wa mami muciari wa muthuri wakwa ri daranyenda kana sister ciake iritari hiku ikaraga kuu ri stirenda kunyona ruheni ni ndi mundu wa thayu na ndi mundu wa kwenda guthondeka mucii uhoro ucio ukoragwo thiini wa mika 7 itoe ni kamuhari kariku mika 7 uhoro ucio ukoragwo mika 7 na thina ucio ri thina ucio nduri hindi ukaga thiini wa kihiko ucio ndukaga tene tondu irauga mwana wa kihi endetwo ni nyina nake muiritu ni ithe nyaciarari ndari hindi angiendwo guku ugo ndari hindi angiendwo ona kungithia atia no thina wothe ukagira riri kwa kurumirirwo ria maandiko marauga tondu ngithoma maandiko ri thiini wa kiambiriria ri yugaga atiriri mundurume ri ni agatiga ithe na nyina ugo yaragio horo wa mundurume ni agatiga ithe na nyina nigetha mathie magwatanio na mutumia wake matuike kindu kimwe ugo mundurume no wage ne thiini wa mika 7 kamwari ga 6 ino yakwa ni akiria ina ya githungu no hena ya githweri kwa maana mwana humwaibisha babaye binti huondoka ashindane na mamaye na mwanamke aliyeolewa hushindana na maviae thucia mundu no ria wi nyumba yaku ate tatagana gikuyu tondu ni no understand ngororere ringiga Biblia ya gikuyu iyo okiraga ndero ngogeje ni muthuri ogwitwo Mike Kifisho rajira no amwe na Mike Kifisho ni muthuri wa kanitha na akoragwo kuria kundu gitagwo gakindu ona kuria gakindu kuria mwena wa mukurwa-ini ndamwona na sa Nixon wa ndugere kuria kidaruma nake ne kundu waririkana tageithia yakigeithike wahakinya irauga atiriri ni gukorwo muriu ni agite gutia ithe nake muiritu akaremera nyina onake mutumia wa muriu akaremera nyaciara we mwanyita thu cia mundu igatuika andu a nyumba yake mwene waigua riu mwanake korainio muiritu wana ithe nyaciara uyu waciarwo muka ndagiendwo guku riu kindu kiria kibata muno ni mundu eke atiriri to muhaka wikare gwa thoguo umagara tondu Biblia rauga mundurume ne agatiga ithe na nyina mutumia kogwo jeheria mutumia yakwa kuu mweherie aikone ni umwendete na ni akwendete ri ungihota wone guku ni kuonguira irauma ri ndumagare uthi ugacaria tondu maikarania hau no marihitania ini haya cia tukirikiriria ri na ndio ngogiria ngene ciko wangure kuma ekure kwa riri kwa deputy president kwa kindiki cina protocol na Reverend Githaiga kanjira geithia man of God ni muracira horo wega muno wa micii ni ndu wa thayo micii-ini mundu gito Dr. Kamawala neti na karanjira atiriri I believe home is the place where someone gets peace of mind and relaxation ni wega andu guikarania na thayo kuria mucii thayo wina bata muno thayo wi bata na thayo thiini wa kihiko kana micii kuu ni kuhagirire guthie gutapu thayo no ruri kora andu aria kuri utangionera thayo thiku ici ni kwanyu koraga mundu araigua iganire ena guku nja na andu aria angi gukira kwao tondu kwao ringi ni araga thayo nduona kwe maundu maingi muno wakora mundu ni arathimitwo na warathimwo aya angi magagutuma uthu wakorwo wina kibali Ngai ni akuhete favor ugakora aya angi magikuiguira uru na favor yaku ona ongerwa favor ya Joseph uti mundu ngehota gugutunya he kiugo ndona ha githini wa Jakubu 2:9 ga 9 irauga atiriri ukiwapendelea watu wafanya dhambi ungiendereria mundu umwe ni kwehia urehia na watho ri ni uregete ona Ngai ri thiini wa Roma 2:11 ri iraria Ngai wenda koragwo na partiality Ngai ndateagira andu mauthi igananagia ciana ni ciaku cirathime uko ni gucirathima tondu ciaku no ndu ucio ni mwega ukirathima ciana ciaku no wageithia ni mundu gitwa Wandiga wa Kerie aranjira ni akena muno nira tuguciraga very informative na very moderate way mundu ngiranjira etagwo riri kigo wa gacini ekuria muruka kandaranjira atiriri
very nice topic no twamirehe ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ ngimena nĩ magĩte thayo mĩciĩ na he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ good morning iyo program nĩ njega mũno ngeithĩria Bishop Nizita Maina overseer former chairman wa PCMF kũrĩa Kasarani na ũgeithirie Bishop Gasha kindly ndageithĩka ũgeithirie mũndũ wĩtagwo Maina overseer kũrĩa Garden Estate ndageithĩka haya reke tũrĩkĩrĩrie mathaa maitũ nĩgũthira marathira ndĩra mũndũ angĩenda gũkuona tondũ nĩ wanjire nĩ wonaga andũ for free nĩ ndĩrĩhagia nĩkĩo ndĩrakũhe namba nĩkĩo ndĩtikĩrehe namba kuona andũ for free ũmonaga rĩ na thaa cigana rĩu niĩ nyonekaga Thursdays ũngĩũka nĩ ũkũngora kuma thaa 2 nginya thaa 10 ndindaga hau kanitha-inĩ kanitha wĩ Outer Ring Pioneer Estate na turiganĩtie na betũrũ ya Toto kanitha ũhutĩtie Outer Ring Road rĩu hau nĩho ngoragwo na ũngĩũka mũthenya ũcio ndũngĩnjaga nĩ gũkũhe counseling nĩ gũgũteithia at the same time ngorwo ndĩ professional mediator accredited wa igoti maũndũ maya mothe twĩ namo manu ndĩrenda gũthoma manu nĩ kũnyithia gacĩra kaga gũthoma ũhoro mediation he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ it is true Esau was killed by Hushim the grandson of Jacob this story is found in Midrashic and Talmudic literature rather than in the Bible itself wata kona mũndũ agĩthiĩ gũcaria atĩ hau ugire atĩ Hushim nĩwe woragire Esau na nĩkamũrio nĩ kaguka ka Jacob kandĩkĩtwo ha Bible-inĩ etagwo the book of Yashil the book of Yashil ukora maundu macio mathaa maitũ nĩ mathira he namba yaku ya thimũ rĩu namba yakwa ya thimũ nĩ 0735 51 81 66 0735 51 81 66 thank you muno ũngĩhũra nĩ ũkũnyita Ngai amũrathime na ndakena mũno ona nĩ kũhe kamweke gaka asante na nĩ ndĩrĩ mwĩtaga maita maingĩ mũrĩ andũ aingĩ tarĩu nderwo mũthĩ ndathoma kaũndũ kĩndũ kĩnene mũno ũnĩ mso wa free area kũrĩa Naikuru anjĩra Ngai atũhe ũgĩ matondũ kĩrĩa tũraga mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri rĩ nĩ tũraga ũgĩ wa gwĩka maũndũ na gwĩka maũndũ reke tũrĩkĩrie hau na ndona mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ ndikwenda Mũguro Graphics kaboguo watuhekĩrĩra tondũ rĩu nĩndĩreciria gwetha mũirĩtu ũrĩa ingĩhikia Njoroge nĩ twakena mũno mwĩkuo mũno nĩ mũrari ega nĩ Veronica Wanjiru na Victor Mainaiga mĩciĩ nĩ ndogo gũtirĩ ũndũ gũtarĩ gatithio na gũtirĩ kũndũ na gũtirĩ na thayũ mĩciĩ ũcio nĩ mathondekera nginya kũgerera harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV harĩ nĩ ha arĩa othe maharagĩria tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ na mũruna wakwa gwĩtwo Kamau tũgakwĩra ũgĩe na mũthenya mwega na ngende tuonane mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro rũcinĩ kĩrĩa kĩracoka thutha wa kahinda gatarĩ coho nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩti Ndia Wega.